Twethini wa studio na mundu gwetwo George Kimando ni gatho muno ni undu wa Mr Kimando ni undu wa guka guku gwitu na turenda kwariria uhoro wigie itua kana itumi iria irakorirwo cikiheanwo muthenya wa ira ni igoti ikaru na majaji a igoti ikaru JB Ojwang na Njoki Ndung'u aria marareganire na itua ria gukanja maumirira ma githurano kinene na maugite ati gutiari na wuira muiganu wa gukanja uhotani wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta makiheana itua riao riothe. Majaji aya eri maraugire ati itua ria majaji ana matongoretio ni jaji munene David Maraga ria gukanja maumirira ria kiuteti na ni riragararire gatiba. Reke tuigue wega horo cio kuma kwi Kameme wa Mwangi. Jaji JB Ojwang niwe uma wa mbere kuheana itua riake ria kuregana na gukanjwo kwa maumirira ma githurano na ndoima na ciugo huthu kuri aruna ake a igoti ikaru aria mathanire maumirira ma githurano makanjwo. Jaji Ojwang oigire kuringana na uira uria warehirwo igoti-ini ni ngwataniro ya NASA itongoretio ni Raila Odinga, ihoya riao ria gukanjwo kwa maumirira ma githurano riagiriirwo ni guteanirio orio tondu ndwari na muthingi. Jaji Ojwang oigire itua ria majaji acio aingi matongoretio ni jaji munene David Maraga, munini wake Philomena Mwilu, jaji Isaac Lenaula na murunawe Smokin Wanjala riari ria kwiyethera igweta na ni riagararire gatiba ya bururi. The general perception associates the majority judgment with an overtly political inclination. This precisely is the judgment's obvious departure from the professional plane of jurisprudence as the proper platform of the judicial arm of the state. The majority position would of course make history emanating from basic principle. Jaji Ojwang athire na mbere kuga uira uria waheanirwo ni kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini ni wonanirie ni atabanirie githurano kiri na uigiririku. Jaji Ojwang oigire ati ona gutuika igoti ikaru riri na hinya wa kurora maundu megie githurano kia president ritire na hinya o wothe wa kugarura itua ria akenya aria aingi. The judge's proper mandate lies several removes from the citizens' momentary policy and political desires and expectations, which generally devolve the political arms of the state. Mwena-ini wake Jaji Njoki Ndung'u ni etikanirie na itua ria Jaji Ojwang agiteterithia mahitia maria kuratuika ni monekanire hindi ya githurano mari manini muno na matingiari na ugwatio wothe hari maumirira ma githurano kinene. Jaji Njoki Ndung'u oigire igoti ikaru riari na hinya wa gwathana maratathi ma uikia kura marorwo ringi kunina ngucanio. A petitioner against a declaration of a candidate as president-elect under Articles 163 and 140 of the Constitution and the Supreme Court presidential election rules is required to present a specific, concise, and focused claim which does not purport to extend the Supreme Court's jurisdiction beyond the bounds set out in the Constitution. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Kameme wa Mwangi. Tukwenda kuigua we nawe meciria maku mahana atia kandi ukuona otoguo twaigua mundu gwitwo Kameme wa Mwangi agitwerethera ati hi ni kuroneka ta andu majaji maya makorirwo kana Supreme Court irakorirwo kigeria gukanja githurano giki ni undu wa kugeria gwithondekera ritwa. Tukwenda kuigua meciria maku kana we ni uretikana na undu ucio kana nduretikania naguo. Namba ni kibugu 74 kibugu ni tukuhingura raini citu cia thimu oro riu. Namba ni kibugu 74 kibugu 2 kana 6 kana 7 kana kibugu 7 7 unginyita ngathiti ya Daily Nation uthie karatathi kana namba 10 na namba 11 mundu gwitwo Ahmed Nasir Abdullahi na mundu gwitwo Paul Mwangi ni mandikite opinion ciao cia kuonania cia gukorwo makiuga uria maronire cira uyu watuo na ngoda nyambe thome statement ya haha ya kuma he mundu gwitwo Ahmed Nasir Abdullahi na ujetikirie tu nyambe thome na githungu ni tugucoka tutaure. Yandikitwo, the judgment was an exercise in judicial populism designed by the 4 judges to form the foundation of an ambitious judicial empire building enterprise. Yani uguo ni kuga kuringana na uria itua riri riratuirwo na kuringana na mundu gwitwo Ahmed Nasir Abdullahi arauga we kuringana na uria itua riri riratuirwo ni ria kuonekana ati ni ria
rĩa kugeria guthondeka na kugeria gukenia andu no to nginya rikorwo ati ni rirakorirwo rikihuthira rikirumirira watho kuringana na uria wandikitwo ni ugutikanira no guo Bwana Kimando uguo ni na ndugite na mbere no ndugite atiriri wathani ucio aukana itwe uria Supreme Court re mbere biu ria rirajire political kana ria ria kiuteti muno tondu ngirora mundu maria mothe marete igoti riu ri all the evidence ria irayete igoti riu ri woni wakwa na no ngiugete ona majaji macio meri macojo kwa Ndung'u na Ojwang ri ona andu angi makuta opinion ciao ri ni magete kaba kona atiriri hatiare na gitumi kiganu gia overturn na the election results cia presidency no kuna hari na undu ungi wareho tokurora kire mumira macio mari moike tare no nduga gwikatia wa gwitugiri na kwetha ritwa ko eyo ri for me ni undu it became out very clearly kana ni undu rokire utheri-ini wega muno tondu hatie na gitumi ona kiriko tondu riu na makorogia atiriri aikotie kire na aiko cira ukira haha ate go transmit kuma point A to point B ri tondu maru kuma mari roho ri nikigeria tu coke maru kiri macio tutararike ya koko na atiriri ni turia ria motivated na maundu magitiga ma watho no wona na also ri mutamena still ri ne gwito ona kabere kauga ati na niketikana nake muno akauga ati atutiri tukitwa itua taru na kaundu technical irwa tukwa he tondu irwa takahe mundu utahude bica wega form na ate form na dere na security features cia IBC kana de astampiro katu tagiora maundu macio the specifics tomorrow marimo moche Justice Njoki Ndung'u ira ni araugire atiri tondu ndiramuthikiririe muno araugire atiriri ndarona we gitumi gia gukorwo gigikanjwo githurano giki na yet hena paper trail ingirageire gukorwo kirumirirwo na paper trail ni kuga maratathi maria makorirwo magiikia kura mari oho ni turaiguire mathanduku maya ma githurano bado mari o sealed maria makorirwo makihuthirwo yani ballot papers icio ciri oho ballot boxes icio bado no cihingitwo nginya miaka 3 ikorwo igithira koguo niki kigutuma hihi we ukirora no undu uyu wa giciaca uria ugutuma nginya tuge tutikwamba gucokera gutarwo kura icio kitombe tuwe thimu kamwe iracoketie Kameme TV hello Monyere kwa nata good morning uri okuwega rucine Nitwe kuwega fiyo. Ndurakeiguire itumire irakeheanirwo ni undu wa cira uria wagituirwo. Niona ndugu ndo ndororithia atiriri. Ona ni itwa riri kuri maragituaga na ni marithie na noguo marakiarithia. Ndo ici ni itumire irakeheanagwo. Uri ona ni itumire kora. Ananirira hanini tukuigwe Monyere. Ni. Ananirira hanini. Ndaiga atiriri. O itumire maheania no cio ciho. No ni ndirona atiriri. Kuringana na uria nginya Njoki Ndung'u ararithie na Ojwang ri ni ndonire au ni ndonire tare ukabira kana tare o kwiyethera marethegera ngumo majaji mamaji renda gutwitua na netigetha ati mona ni makanjina na mena hinya na no gicokeru mangiwa ni tondu ndinona hena gitumi Ndung'u taru tukiagirira wa mai nduri hindi ngituika weke undu 100% ona gutire kuoneka undu wa 100% utiaga turiki jarabde niki wacoka watarari IBC no kaira chaguriro rina no maigire aica kaza ritijega kona athiriri ona ni kugeria rageririe muno tondu ikondaktite githurano na mwena ucio nginya ukona tukigathiria nende cia naja ni rageretie tondu na ihinda riria rari na rio iraga ihinda rinini muno ugacoka ngoria atiriri Ndung'u itu njukirimire naku ate Njoki kuria Supreme Court la tauri tigikuraio na tuge thigari iria makoragwo magika uthuthuria ni maranjiririe gwika uthuthuria ucio na nitukorwo tukiheo riboti tutikwenda kwaria muno ndioi na ndikwenda kuga no njugiria atiriri tucokerie Ngai ngatho ati hatire mundu urakorirwo agitihio kana akigurara muno he mundu muragurarire no ndigwiciria ni muno ni ngatho muno Monyere ni undu wa thimu yo arafu Ndung'u witu ri yes sir hello ni turakoigua rikia uria Monyere
Dirori dia tiri kai githomo gikoro gikirito ate to traction ri jaji mo sigakere mono ugithoma githomo. Ai my brother giokire na meri. Giokire no kuremwo ni kwaria githungu tikuga mundu ti muthome twambe tumenye maundu macio meri hatire handu makuru harite. No gikorio ni gukiandikirwo mundu witu. Ndikwaria muno horo ucio. Ni ngatho muno munyiri geithia andu athika. Asante sana. Turorere tuwe thimu iki. Kameme TV hello. Ngwabure mwega rucini rwa muthe. Ndi mwa nguro horo wa thika. Andu athika ni mokirite muno. Thika ni kwega Ndio mtavoine tutiumaga haha. Thank you muno. Riu ri. Nĩ ndakĩigire ũrĩa kũragĩthire ni moni makwa ngauga atĩrĩrĩ okorwo nĩ bomu ta icio ciarĩtwo itiacainĩtwo rĩ atatĩa bomu ta icio rĩo itiacainĩtwo rĩ ũcio nĩ ũndũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo metĩkanĩire okorwo nĩ majaji mothe tondũ bomu icio ciĩho ingĩrarehirwo kũndũ ta kũu ũrĩa ũrakararia rĩ na ũrĩa ũtareka atĩ macio nĩ marĩ othe Mau indo neno nĩ fake, indo neno nĩ original. Yani bako hatarĩ na nganja. Okorwo nĩ acirithania cio. Ĩno nĩ garu mũndũ kũigua njoki akiuga ciarĩ nja-inĩ. Nake angĩ makaga ciarĩ nja-inĩ. No na andũ acio magũkorwo mekĩrwo kĩmaũndũ ta ũcio tondũ nĩ ũndũ wa maitho. Rĩu tũkonania nĩ magũti akĩrĩ na wĩira mũiganu. Na gakĩigua gũtirĩ mũndũ atĩ ũragwetirwo arĩ na mahĩtia ya kĩromba na ũũ. Ũndũ ngakiuga nĩ mũndũ wĩtwo Chebukati rĩ maũndũ mamwe ndagetĩkie naca nĩ arute wĩra ũrĩa wake tondũ nĩ independent ndakerwo andũ arĩa gwĩkĩra ndakerwo andũ arĩa kũruta korwo harĩ mũndũ ũragwetirwo arĩ na mahĩtia hau nĩ ũndũ ũngĩ no rĩu hatirĩ mũndũ ũragwetirwo na in fact kũrerirwo gũtirĩ mahĩtia marĩa maronekanire atĩ mangĩtũma mũndũ atwarwo igoti-inĩ aca hatirarĩ nĩ ukuona we ta NASA megũkorwo magĩtĩkĩrana na matua maya na itũmi ici irakorirwo cikĩheanwo ci ciothe ciĩ hamwe kana mekuoya pati imwe matigane na iria ingĩ acio tondũ no ũkĩmoĩ mekuoya imwe na iria ingĩ makĩgwatia andũ ũguo makĩgwatagia andũ andũ fulani no nginya meherio yarwanio kuaga na rwanio nĩ tondũ rĩrĩ rĩu mamenya bata wao makĩonania rĩ maronania nĩ gĩthurano matarenda rĩu no ũkũigua mekũrũmĩrĩra ũguo maraugaga haya nĩ ngatho mũno Ngura onawe asante sana nĩ ũndũ wa thimũ yaku Ngura onawe geithia andũ athĩka mũno tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ndĩmwakũhana atĩa gũtirĩ na ũru ona hanini ũhoro wa rũcinĩ ti mũru ndĩha maĩ mahiũ ũhara maĩ mahiũ ũgwĩtwo atĩa sa Baby Malaika atatĩa Baby Malaika na no worire mũno we sa wathire kũ Ni direte to ogora no mora ngano dikiraga no nikimenya anyado ajima geria niguo horaga raini ciarĩ kana in fact ona ti ciarĩ nĩ hena raini ta inya hau okay nigena kama no gũtwara mugani hau ate nigena kama no gũtwara mugani hau thank you sir nĩ ngenda kũgĩa Ndereti-inĩ rĩ nĩndĩruta mũndũ ũyũ Njoki akĩaria igoti-inĩ ira na ndamugĩte mũkono auga atĩ kura tondũ citigĩte atũmũrwo rĩ itarwo rĩngĩ rĩu no tũrĩkĩte ũkũmaĩ maitho tũtiete itua o kahora atatĩa rĩu atĩrĩrĩ tũroraga maĩ mahiũ hello hau tutiranyitana wega mũndũ ũgwĩtwo Baby Malaika nĩ wajigua rĩu ndũng'u ngũtha gũtethi na ĩrĩ okorwo harĩ na mbombi cinya MC ũgwitũ nayo rĩ ũmwĩre mathaa ma makwambata haha ke obici-inĩ rĩ mena kĩndũ ta wĩki na kĩndũ mahorete na handũ hau nĩ horu mũno kĩndũ matarathoma nĩgetha handũ hau hatigũkorwo harĩ ũgwati haya nĩ ngatho nĩ ũndũ wa thimũ yaku Baby Malaika geithia mũno andũ a maĩ mahiũ thank you mũno asante sana getha mũthenya mwega tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku gũtirĩ na ũru ona hanini gatheru ũhoro wa rũcinĩ gũtirĩ na ũru kaina gatheru kuma Kameme handũ etwo rwa bũra nyambe kwĩra gũkũ Kameme no gabura karokire nĩ kaba mbura we kaba ndoro nĩ ũhoro wa ma na thitima nĩ yagĩcokire ndũkaiguhe na thĩna na buroko no ũtwĩkĩrĩire buroko no ndĩmwĩkĩrĩire rĩu reke njuge atĩrĩrĩ
andå aya nasa nä ndä rona no nginya metä na itua rä u rä rathiä na mbere tondå å guo kå raona nä marona bå rå ri ndå thiä na kä rä a nä marakabirwo å rä a marecuragia megå tå twarithia rä u niä nä ndä rona no nginya metä kä re matikä rega gwä tä kä ra rä ihinda rä rä onao nä a matumä ta akå rå cia nao matirä na kä aha ngoro rä u nä ona må ndå rä akä iguä ra nä mbambanaga akä rå game ngoro no ndakira inya to nä ndä kwä raga ona ngä rå gama cia andå aya ciakiumä angä cirikaya na ngä kä agagio kanyamå rä u nä kä oronete arageretie gå tåra gä å kä nene å guo na araugire mweri 17 no akahota å cio nä mwä rä ra å rä a wa ngoro takinyaga no må ndå tå gå tigä ra aruä ra ngurunga tå tiramå tigithä rio nä tå kwä he hinya no nä tå rakä menya no tå kahotana arabu niä gå kå mwena wa kamae no ndä rahunjia mweri 17 andå magakä yumä ria biå biå kumä ra nä kumä ra na ngakä ra andå arä a makiendaria irabu matikanakä enderia na kenjohi må thenya å cio tå gakä yumä rio ta må thenya å cio ngä nä guo nä getha tå kä hä te njamba ä no ya rå gå rå ä thiä kwao ona yakienda gå thiä na kä rä a na taratari ä gagä thiä yothe nä getha mbeca ici cia andå akå rå iria cirakä heanwo nake agä tuä ke beneficiary rĩngĩ ici cia andũ aya akũrũ nake agakĩrĩa kanyamũ gũcora mweri kagaciothe atigagĩirio mũno nĩ thirikari. Habari ndio hiyo. Nĩ ngatho mũno Gatheru nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku geithia mũno andũ a Kameme ũmere nĩ tũmendete mũno. Atĩme Ndung'u. Nguretwo nĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo wa Tabitha akoragwo harĩa handũ hetagwo Iboriai. Ngugeithia mũno etagwo wa Tabitha kana Mwangi wa kana Mr. Mwangi wa mũthuri wĩtagwo wa Kamotho akwendete mũno ndauma gacũi-inĩ yaku. Nĩ thengio mũno Gatheru nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku na nĩ ũndũ wa onake mũthuri ũcio mũgeithie mũno mũno nĩ tũmwendete mũno. Nĩ ngũka Kameme. Aya ketue thimũ ya mũico Wanyambura. Bwana Ndung'u. Ũhoro wa rũcinĩ. Akasimo ndamwana ndamwana hatheka. Ukwenda gũtwĩra nĩ ngeithĩka nĩ thengio mũno waku wa kĩroko. Wanyambura nowe mũndũ ũrĩa watũhũrĩra thimũ wageithia Bwana Kĩmando nĩ ngatho mũno. Nĩ ngatho mũno. Ukwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ? Njĩra Ndereti. Ani ngwenda kuga ona gũtuĩka gĩthũngũ gĩkĩ nĩ kĩraingĩhire mũno tũtinakorwo twababanũra ciugo imwe. Kinya mwekĩrio kĩona merio na thamaki itiakorirwo ciakĩmenya. Nĩguo. Rĩu njuge mĩario yacoki Ndung'u no ndĩmĩnyite mbaru mũno tondũ hacio nĩ mahiũthire gũtua matua marĩa matarĩ makinyanĩru. Rĩu nyone kaba kĩnyamũ kĩu tondũ kura cingĩkirwo Kasarani cigĩcokerwo rĩngĩ tũcokererwo gũtarĩrwo tondũ ona twatuĩria na tũtinona ũndũ mũgere nĩ arahinyia hatirĩ mĩeri atĩ ĩtiganĩte arahinyia no ũndũ ũrĩa mararirie rĩu tũgĩcoka kũrwo nonire ũrĩa mũndũ ũcio aratuĩkĩte arairĩte maita matatũ ma ũrĩa gwĩciria ũrĩa arecirĩria gũkũgwetwo tigwo nĩ areciragia he mũndũ kuohwo nĩaiguire kahutio rĩngĩ kana igũtha rĩrĩa araiguire atĩ mũndũ kahutio na ihĩtia ona rĩmwe rĩu ararigwo ningĩ kaĩ ekũgera njĩra ĩrĩkũ ĩngĩ rĩu. Aya nĩ ngatho mũno Wanyambura nawe ũthiĩ na mbere na kũhunjia maũndũ merĩ. Ũndũ wa mbere nĩ thayũ na ũndũ ũcio ũngĩ nĩ gũkorwo atĩ mweri 17 nĩ kumĩra hatirĩ gũtiga mũndũ ona thutha. Nĩ kumĩra na kũrara kũrara kuo kĩrokere kene. Aya nĩ ngatho mũno Wanyambura geithia andũ a Thĩka. Na baba wa Kĩmata tũkamũhurũkia rũciũ. Ithe wa Kĩmata. Ithe wa Kĩmata. Ithe wa Kĩmata tũkamũhurũkia rũciũ kũrĩa Gatanga. Family ya ithe wa Kĩmata kuma gũkũ gwitũ gwa Kameme tũmwendere tũmũhoere Ngai amũgirie maithori na amũhe thayũ mũingĩ mũno wa ngoro hĩndĩ ĩno mwĩna ihinda iritũ mũno twĩ hamwe mũno na inyuĩ thĩinĩ wa mahoya. Nĩ ngatho mũno Wanyambura nĩ ũndũ wa ndũmĩrĩri ĩyo. Asante sana. Njũria atĩrĩrĩ Bwana Kĩmando tondũ IBC kũragĩtuĩkire thaa ici hatirĩ na mũndũ gũkorwo akĩohwo na tũraiguĩte karũgano karĩa andũ aya NASA maranjĩtie gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩka atĩrĩ magĩthugunda rĩ ngũkũrĩtie kana harĩa mbere kana nĩ ũkuona hihi nĩ megwĩtĩkĩra rĩu andũ aya NASA kana rĩu game plan yao ĩgũkorwo ĩrĩ ĩrĩkũ tondũ angĩkorwo gĩthurano matirenda
uguo tukoretwo tukiona matirenda gukorwo kwina githurano nikio makoretwo makirehe ihĩngĩca ukona nginya kikamwira githurano kiria kia mbere kianjĩrĩirio ukona kwari na ihĩngĩca magatinda magathie igoti-inĩ maundu nginya matari na kuria marorete thaa ici ri IBC nio mararoretie IBC mageria kuhura IBC ethire uguo ni kuga gutigũkorwo na githurano no riu thaa ici kuringana na uria igoti riraugire muthenya wa ira ri njira iria ingi mangĩhũthĩra thaa ici ri ya kugeria gutigirira ati gutire na githurano guku ri ni iriku mbere nene ri kenyambe kurikania andu angi turathomire ira na turonire ira after itua riu ria na ria thomo rikio ri Orengo nero kina rauga atiriri ati thiku ya 61 after September 1st ati twakorwo na November 1st rauga atiri after okay thiku 60 after September 1st that is mwisho wa October 31st rauga atiriri ati twakorwo na a new president uria utari the incumbent na akieteka government so already ukona murekera horia riu na urerekeire so ukona atiriri kuma ukembiriria ri their game plan ndirari ya ukona ithurano tacokera hau hanini aturia mundu gwetwo Orengo araugire mweri uguo ni kuga mweri wa November araugire atiriri aiko tukona na ithurano ati 1st of November twakorona akieteka president na akieteka government so unaguo nita kuwa atiriri twakorona thirikari ya wetereri nusu mukate not nusu mukate riu ino ni ya gwetera atiriri ati ona the incumbent ri Uhuru ri tiyo gukorwo reho niguo araugire so kona game plan yao ri yari ya gusabotage ithurano nigetha ma force crisis ya kiwatho no ndukiateka government bona Kimando no nginya erute andu mwena uyu na erute andu mwena uyu well yeah okay tungirora uguo ri no tugeru ati ni kuforce andu wao maikire thikari-ini so that's number one so the game plan ri iri ni very clear uria marendete but we haona how ri the Supreme Court ya yatha no guo ri number one ri ni agithia hinya andu ana sakuati IBC no nginya ifunjo na kire unagekwendekana muno ri ni Chebukati atacemano wa IBC no nginya akinye thi na hinya muno na mere this is an independent body IBC so no nginya eke uria kwagiriire kurigana kiwatho na hogucoke nduhara gukwete atiriri guthigituka ati andu amwe aya ruta ana soguo ri ati metekania na party imwe ya itua ria igoti tondu ria gituire macoke ireba-ini then le party tondu the same court ni athana IBC itafani ithurano within 60 days ri ati matutekania na uguo koguo Chebukati ri ni ekubatara ona keriu ri okay very strongly auge o niguo tukwenda riu ri na mutatara uhana uke watho na no nginya turumirire uria watho ugite tondu kira ruta mbere yo ri ni yaoneka ri very eager ku please andu anasa muno tondu uria andu anasa mauga ri akarumirira guo akameta micamanio ni Chebukati ni marugaga muno ono muthi maigua nasa ya korora makaruga muno mathie makaigua niki marauga exactly koguo ri na no kinya una tumete aka accuse ate matagia na Kenya ja madamare exactly so ri unless authority perugite the other day unless kugena na thigithano ri hatire gitumi kingigiria Chebukati ena matho mara enamo na mahinya make watho magutabania ithurano kingigiria unless akona interest nake hatire kingigiria conduct ya IBC we ni ragukenia so far no juke monekana matari na study njega na ina hinya tondu up to now ri mundu ta Maraga ri ona kirere ona ake ena itua ri ona karatari na ciuria nyingi muno ri akere nerogamire na itua riake ya nakagwa ati igoti no nginya riture ri wikate Chebukati niguo gine gwika but so far ari na tondu areka ukona kinya na ukajia those suspicions itare na kina interest yake Chiroba ri to be honest ri Chiroba ri uria okete na uria aratafanite githura ku giothe ri so far ni hakwa utarugite after the elections ri Chiroba okete ari a very professional person yete unatere akauga atere
ati uria arokete na ithurano icio ciake ciothe ri na uria aratabanĩtie ri njajaga mũno ya koguo ri IBC nĩ kũbatara ĩkĩre mĩkana na ĩkinye thĩ na watho na hinya wa watho ũrĩa ehetwo nĩ the constitution ĩtabania ithurano ingĩ ĩtige guoya ĩna makoma very impartial ako nĩ tũheo na mahenya maya nĩ watho rĩ no nginya tuĩke ona ithuĩ but so far nĩ onekete ta ina kaguoya moco ĩkĩndiru na andũ a NASA ta ina kaguoya ka mũthemba nĩ kaguoya kana nĩ kwendekithĩrĩria well o mothe tondu ari ri ndũngĩmenya difference nĩ kĩ tondu ona mũndũ wothe ri gĩtũmi kĩende kwendekithĩria he mũndũ ng'ania ri tondu ena kĩndũ enda ho hihi kana ena kaguoya wa gĩthemba nĩgetha ndũkahũre mũno ri ngenda gwĩka tũndũ twa gũkenia yeah so macio mothe nĩ maũndũ mangĩcũngĩrĩria ũguo. Paul Mwangi thĩinĩ wa ngathĩti na Daily Nation karatathi ka namba 10 andĩkĩte atĩrĩrĩ na njĩtĩkĩria tu haha mwĩroreri nyamba ĩthome hanini na gĩthũngũ nĩ tũgũcoka tũtaure. When they delivered their reasons yesterday, the majority judges approached the issues in a simple way. Numbers were the product of a process. Yani turaria muno horo wegie nitugaga muno ati ithurano ni horo wegie numbers tondu na ni horo wegie numbers tondu ni tuthie kiharo ithuere we wetie kura ciaku nie njetie ciakwa o ri okagea kura nyingi ucio niwe gukorwo githura tondu koguo uguo ni kuga ati githurano ni more about numbers na nitugaga uguo muno no riu ri kuringana na mundu gwetwo Paul Mwangi akauga atiriri namba ici ri they were the product of a process, they were the end product of an elaborate and predetermined procedure. Yani hari na maundu mathugunditwo nigetha namba icio cikorwo cigikinyanira na njira iyo maundu maria ukirora reasoning iyo ri na kuringana na uria majaji maraugire ri process ya gukinyira namba icio ri na wathikiriria judgment ino kuringana na uria rathomirwo ukaigua ni marambire marauga mutongoria wa bururi hatire mahitia ona manini ona rimwe angirwo ati akuruhanitio nario uguo ni kuga atiriri agika campaign ciake ekire campaign njega gutire handu ona kuria maugaga ati anga ni erire anga macibu angaki gukerethwo kona hatire mahitia maronekana hau waigua ati ni arahuthira state resources mathie mathuthuria makona ndwi no mutongoria wa bururi koguo ri agakorwo ni security yake ri murenda eke ati ahuthagira matatu guthie campaign warora maundu macio mothe ri ukaigua Paul Mwangi auga atiriri process ya gukinyira namba icio niyo yari na thina we ni ugutikania no guo maundu mere wa mbere ri tutingihota gutigithukania numbers na process to a certain extent but on a process hiyo ri ni athukite undu ati no nginya numbers serious situational na gucokio thutha hari wathani ucio wa hari itua ria Njoki wa Ndung'u raugire atiriri numbers icio cigiuka ri there's a process kara question handu but kuma okura kwandikithia kura ri kinya guikia kura ri process icio ciothe tonu cia tabanĩtio wega mũno ri na kĩo tukona numbers iria cioka kia level ya the constituency ri cia tukira haha kuma level ya constituency guthi hara Bomas so ona process iyo ri ona hako hekiuria kiuririo ri ndikapata kigana uguo kana tangĩtũma iyo process yothe utugate ni athukio ni kodo kanini uguo koguo ri na mugenda kuga ri no tutara mwana wake tondu objectively kana ongero hatari na bias ya ukano ri it is very clear on a process hiyo kinamba cio ni cionekana kinya thera of the constituency na cira na eventually ri ona cia taro ciothe tondu Njoki ndaugire ati when they are through all those from 34 bills especially they are through ciothe yeah na kona tere no tiganu wa ide ciokire Bomas na iria cia the other constituency so numbers itena thina na the process hiyo ri igiathukire kana igiatukire ina ne njuru koru kore na interference kuma hede ya campaigns kure mahuru matiga register kuna mahigiri matiga register ni maimo ifade kana haya doka hede ya githurano ri kudu kwa hingo guka gucereirwo macio mothe that's the process I go process yo the near very clear and it was peaceful kinya haha what you got what na ba sikiuma makoyo uri kana kiuma bodo kana nyari ri ateka rwatano kali but sharo uri aletare oideshe de kure nyari ri no cyo chiro ko Bomas koguo
ukara ko na tiriri majike what process by the way, and it is very clear the process ile yatumiriro ni IEBC all through dege what you process ino ya gukinyirira namba ici tondu process ino turakiuga iranjiriria thiini wa campaign ri he mahitia meho mekikire thiini wa campaign maria mangiuga ati andu ni matwikire mutongoria wa bururi ari na unfair advantage gukira andu ayake na so naguda watiriri tondu hatire mahitia maronekire ona yote nirugiraga muno ati hatire na mahitia monekire to the third respondent the president gutire mahitia monekire ekete yeah koguo and that's part of the process koguo ri atire gitumi kigituma gutukete riwate process ati ni athukiyo tondu wa computer kana mundu ati agasaba ekiria ngatia no anyita koguo ri Paul Mwangi kiria reka ri no gutera andu oke anasa but objective ri guda gwatire process yothe ri the only parts ira questionable ni how hard transmission kuma the level of the constituency with the bombers the National Tallying Center no kona na aikromuta jokina kire akoya some figures ciokire bombers akaro kuriria cia questionable kure kuma Nyari na kure kugiri na akona ati ni cia ringana ko ona ona kuweza kakara question hatagatiri ni kanini muno na ndeka disapprove ni mawoni maria ma the numbers echo kiruku IBC bombers na iria ciumite kuria athe cia kure mashinani ni cia ringana so ona kaprozo gukarorio kiuria ri ni kagithio hinya ni mumira maria ma rigithanio maria ma mwisho aya muroreri turariria uhoro wigie itua riri rirakorirwo kana itumi iria cirakorirwo ciaheanwo muthenya wa ira ino niyo judgment irakorirwo kiheanwo muthenya wa ira ni Supreme Court kana igoti ikaru thiini wa bururi riria na riu igoti ikaru ni rikoretwo rigiathana ati kamiti ya ithurano na mihaka bururi-ini niyo IEBC ikorwo na mutaratara ungi wa gutabania githurano uria ungihuthika angikorwo mitambo ya kiriu ni gukorwo ikihaguka hindi ria tugukorwo tugicokera githurano itua riri rirarekereirio ni acirithania a igoti ikaru bururi-ini hindi ya gukorwo magikinyaniria itua ria muthia ria na riria riratariirie itumi iria ciraheanirwo cia gukanjwo kwa maumirira ma githurano kihituku itua riri rironeka kwanika maundu maria IEBC yagire kurumirira hindi ya gutabania githurano kia mweri muhituku ta uria mwandiki witu Mwaura wa Gunya aratutariria Thikũ 24 thutha wa guteanĩria maumirira ma githurano kihituku acirithania igoti ikaru bururi-ini ni matariirie gitumi gia gukanja githurano kiu kamiti ya ithurano bururi-ini IEBC igikora haceke makiria kuria nyitikanite na mahitia ma kwaga kurumirira mawatho matiganite ma ithurano kuringana na igoti ikaru IEBC ni yagire gutia watho wa igoti riu wa kuhingura server iria ciahuthikire gutuma maumirira hindi ya githurano niguo ithurimo ne mawakiri ngwataniro ya NASA undu uria igoti rikinyanirie ati mitambo yo ne yathogirwo undu uria wahutirie maumirira ma muthia. IEBC in particular failed to allow access to two critical areas of their servers. Its logs, which would have proved or disproved the petitioner's claim of hacking into the system and altering the presidential election results, and its servers. Mahitia mage IEBC nyitekanite namo ne hamwe na muikariri gito wa Fula Chebukati aneririe maumirira ma muthia atari na fomu iria ciagiriire. Forms 34A na 34B tiari na rori wikirwo thairi kana kuhurwo muhuri. IEBC ninge ne yagire gwetha njira ingi ya gutuma maumirira kuria kwari na thina wa network undu uria igoti rikiriire nganja makiria kumana na icigo iria IEBC yugite itiari na network ya kuigana. The IEBC's IT system was infiltrated and compromised, and the data therein interfered with, or IEBC's officials themselves interfered with the data or simply refused to accept that it had bungled the whole transmission system. Nene kumana na mahitia maya riu IEBC yathitwo gwika mituki na gutabania mitaratara iria yagiriire mbere ya gutabania githurano kieru kia mweri ukite. We hereby direct that in conducting the fresh election, IEBC must put in place a complementary system that accords with the provisions of Section 44A of the Elections Act. Igoti riri ona kuri uguo nirikuranite ati wira uria uri mbere ya IEBC ni murito na wabata makiria kuri bururi na koguo ndiri na wiki utiga gutabania githurano kina uigiririku. It ought to lead IEBC to a soul searching
and to go back to the drawing board. If not, this court, wherever called upon to adjudicate on a similar dispute, will reach the same decision if the anomalies remain the same, irrespective of who the aspirants may be. Itua rĩrĩ rĩkĩoneka gũkuithia mbũri ta thakame ya IEBC. Kuona mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ũrĩa wathitangĩtwo arĩ wa gatatũ ndarĩ na mahĩtia o mothe. Na rĩu kumana na itua rĩrĩ rĩa igoti kamĩtĩ ya IEBC gũkorwo na kĩbarũa kĩritũ na makĩria harĩ kũharĩrĩria gĩthurano kĩerũ kuona maitho mothe megũkorwo mamĩrongoreirie nĩguo gũkũrana na maũndũ marĩkũ megũkorwo makĩhagĩka kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa meyumĩrire gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya. Tũrĩoro hau rĩ narĩo igoti rĩrĩ ikaru gũkũ bũrũri-inĩ narĩo nĩ rĩraugire atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ndarĩ na mahĩtia ekĩte megiĩ gĩthurano kĩhĩtũku gĩa president na akĩanĩrĩra itua rĩrĩ arĩa angĩ mũcirithania mũnene David Maraga oho nĩ arateanĩirie atĩ maminista Joe Mucheru, Eugene Wamalwa na Mwangi wa Kĩnjũri nĩ makorirwo makĩagarara watho wa ithurano na gwĩkĩra mũtongoria wa bũrũri kambeini. Thutha wa wetereri wa thikũ 20 kuma rĩrĩa ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri wateanĩirio nĩ igoti ikaru na gĩthurano kĩngĩ kĩa president gĩkĩrwo gĩcokerwo, igoti ikaru nĩ rĩrekereirie itũmi iria ciatũmire rĩkanje maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu. In the conduct of the presidential election, IEBC became a law and institution unto itself, and so flagrantly flouted the constitution and the written law on elections that in the end, it completely subverted the will of the electorate. Magĩtua cira ũyũ ũrĩa wandĩkithĩtio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka, kũrĩa maugĩte President Kenyatta nĩ ahũthĩrire mahinya make gũthing'ĩrĩria mũingĩ ũmũcagũre. Acirithania Isaac Lenaola, Smoking Wajala, Philomena Mwilu na mũcirithania mũnene David Maraga nĩ mareganĩte na ũhoro ũcio. The Principal Secretary, Ministry of Interior and the Coordination of National Government, he received information to the effect that some chiefs in Makueni, whose names also were provided in the said affidavit, were unlawfully using their positions and the government issued motorcycles to campaign for the petitioners. He therefore reported the same to the third respondent, who warned the chiefs in that area not to take any political position nor use public resources to campaign for anyone. Oho igoti rĩu nĩ rĩteanĩirie gũtua kana mũtongoria wa bũrũri nĩ agararire watho rĩrĩa anĩrĩire tabarĩra iria thirikari yake ikinyanĩirie nginyanagia rĩu, rĩkiuga kũrĩ na cira wandĩkithĩtio igoti-inĩ inene. Jaji aya ana nĩ mareganire na ũhoro atĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ aheanire mbeca kũrĩ ethari ngũĩ cia mwaka wa 2007 na 2008 nĩguo mamũcagũre. We have perused the attached video transcript, which is the form of interview conducted by one of the local news reporting station. We note that the transcript does not contain a satisfactory basis or convincing evidence to the effect that the third respondent acted in any inappropriate manner with regard to the release of the funds for the IDPs. Oho mũng'ethanĩro nĩ waheanĩte marĩtwa ma maminista arĩa wekũagĩra nĩ manyitire itemi kambĩini-inĩ cia ũteti mũgarũ na watho. That the first petitioner has not attached any material evidence to support his proposition. That being the case, we are unable to make any determination on this issue of lack of material particulars. We hold that the petitioners have not proved their case on this issue as required at the required standard. Rĩu ndirumeni ya mũingĩ na ateti mũrĩkithĩtio kamĩtĩ-inĩ ya ithurano mĩaka IEBC ĩthinge mathenya marĩa macũngĩrĩire gũthongomana gwa gĩthurano kĩa president mbere ya gũtabania gĩthurano kĩngĩ tarĩki 17 mweri ũkĩte. Aya
ko mutongoria wa bururi hatire mahitia akorirwo ageka uguo niguo igoti rire ikaru rirakorirwo rikiuga muthenya wa ira na turi oro hau ri kwina macira 330 kamira tuingirite o wihigie uhoro wihigie mutongoria wa bururi kwina macira 338 maria matwaritwo igoti-ini magukorwo magi challenge kana magukorwo mateta maria matwaritwo igoti-ini makuga ithurano ngurani kana cia MCA MP woman rep senator governor mothe ukaigua hena ni 338 na ni kuronekana atiriri hihi we ukirora ri turona tamacira maigana macio megukorwo magithie through tondu mothe megukorwo makiuga Supreme Court iraugire na mothe megukorwo morotete mundu gwitwo IBC we ukuona ta twina chance ya gukorwo tugi hakuhi tari gucokera tugukorwo tugicokera ithurano ici kajuke ritu ria Supreme Court ri ni arahira maundu maingi muno tondu ngirikana ri mbere ya ritwite ri akemacira maria mokite mbere mari 90 maya magi makiri magana meri ma kindu 40 ri marokire after itua ria Supreme Court tugithi kuri hi uria kungithi na macira macio ri wa mbere ni ati no makona hinya muno tondu mari kutaga Supreme Court araugire hotogwa gweta na kiwatho na itua ria Supreme Court ri rigikutwo in the lower courts ndina hinya muno ya no naguo ri na no kukwetaga horo wa the dissenting voices cia Jackton Ojwang na Njoki Ndung'u ri ni cia tumirwo muno ku defend tondu aiko he maundu maragwetete na makire ho ri makuga ati ni makuga ati hatiere hega ri ati ni policy ri kubanza by the way ri macio ma constituency ri etumika kitu mage hinya muno ni ati process ino ira challenge ri tia mashinani ni akuma mashinani actually uthi the National Tallying Center akora mundu teru ta MCA ri na cia teru gwa kero kishoni na tuna ni namba ici macio ma gukorwo mari na hinya muno woni wako ona cia the level ya the counties tondu haha ri process ira kushanagwo muno ri na tumire maragana andu ake mauge igike present tikiega ri ni waniriri wa mambira macio kuma the level ya constituency uthi the National Tallying Center uthi Bomas koguo ri macio ma kuria thiri no maginya munene tondu na kugutiari na shuria nyingi no andu nao ri ni wetutira makomahana nao magokera makona ya ikorwo kiunikiragi thiri ona giakorwo njokere uri aruta akire no yake mugire gwate ni maucoka igoti-ini koguo ni wakwa tukimira watho strictly ri no magokona hinya muno tondu don't forget the same process ira question ori no ya matuire MPs MCAs acio giothe kinya governor atare kiuria no itweru ri igoti ria the Supreme Court ri ni ratumire andu aingi muno makirite mokire no the possibility ya korwo with machi macio no mote kuninu kana manarify uri ngiri at level ya the county guthinathi governor guthinathi ri no kureme tondu ona una ru ya the Supreme Court ri tio irari na dukire the issue ya the presidency ri no na kiuria tikuma governor ucoka nathi yeah kiugo giaku kia muico tukirora tugithie na mbere riu tondu Supreme Court ni ragetuire itua ha atire handu ati tugugithie kwa appeal ati tuge kana hi no undu no urorwo ringi okamwira na tucokete hau njuri atiriri kuria guku thiri ithurano ici ingi cia MCA na MP hihi ri igoti ta High Court no ritue kura icio citarwo ringi angikorwo Supreme Court yaugire thina wi thiini wa IBC no matue o taru gwitu nyando mari akorwo MCA witu MCA uri gathurirwo kana gukorwo he mundu ratwarite petition iri no gwirwo nyando mathie imutare kura icio ringi the process ya shiranio so mathi gotine meguthie ri mundu na mundu agana kugana ri no athie the next court ya pirugo na gitumi kitumaga evidence ya mite igore for 3 years ri ni kimwe gya cio ri ni ati no kuwe na possibility ya gutarwo ringi
MC ri tondu riu ri na mete yake yakire kando ri na president na ari angiri ona MP kana governor icio ri high court no itu itaru ringi ndi mutare ringi that's possible tondu icio ri ya affected ni the presidential resort by the way ona taru ni donete ni last week Uhuru akiuga ati no ende mathi as a point ona giacokerwo ri no ende matara ringi mamenye umaharia wari yeah ona ka president so ona ka president sere na atire mukana wa ati itigatarwo ringi after this okay no ru igokoro inconsequential yeah hatire na yani ugo ni kuga hatire na gutiri undu ungicenjio na cingitarwo ringi kire mangenda gwika muno ri ni kumenya ndu mundu ugiatiriri tondu ni ngwenda tondu ni mwakiusa ati ni ndaiyite ri for the records no njira itarwo ringi tumenye na oma wari ha no uguo but ici ingi ciothe ri is very possible mundu tugitareire gituna haria thina wari taru cia Embu no ndikana uria kiuga ati mategete na kuraga kia governor na kura za ngirie mwe cirenga magana matandatu ona kwita kugwe makauga ati rumu nation no itarwo ringi na ro icio no igitarwo ringi haya bona Kimando ni ngatho muno mathaa maitu ni mathira ni ngatho muno ndu wagoka guku gwitu gwa Kameme tuthie na mbere na kuhunjiria andu ati muthenya uria ugakorwo waniriirwo ni IEBC tondu tutiramenya kana mweri 17 kana mweri 26 no IEBC matigecenjetie date yo o muthenya uria ugakorwo ukianirirwo onongorwo ni muthenya wa rucio andu ni kumira na ni ngatho muno mwirorere witu wa Kameme ni ndu wa gukorwo tuthikiririe tumana Ndereti ya Shararo kutuna mundu gwitwo George Kimando na ni ngatho muno ni ndu wa guthie na mbere na gututhikiriria nguririkanie o ringi ati muthenya uria ukanirirwo ni IEBC ati hindi yo niguo tugathie guikia kura turirikane ati ni turonire uria turatwarithirio haha ni andu a megwitwo Supreme Court na ni turonire uria mutongoria wa bururi onake araiguire akunyitwo hando na ndiramenya ona we mwiroreri witu na mundu wothe uraigua ruthiomi ru turaria ni ati ni uraigua gikunya kunywo hando na ni uraigua wina karuo hando ruo ru ni turuhuthire kumira mweri 17 nigetha twikire mukonde uria twekite mweri 8 mweri wa kanana ati mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta haikuwa kubahatisha mara ya kwanza wembe ni ule ndogathie kuraya wangeci macoke mena mwarimu nigetha twambe tuthome ruthiomi